thini wa tabarira ino ya Inoro rucini kwa ihinda gaka nginya ndagika 30 ithire tuko turugamirwo ni kambuni ya Fahari Homes anendia amigunda na twina director wao ogwitwo Benson Munana na ndo chike macokete kujira mundu ucio ndiki mahana noguo na Sakaja ndikio no ni agugitwira ndigo tukahana na governor ku Nairobi no kire tukite kana ukite gwika ni twendie kana ni atwire kuria mena indo nigetha na wewe mwirori ukimenye kuria indo ikiri nigetha nayo ukimenye haria kuhatura ciringi yaku haria uramihithite nigetha ukigithie kuringana na uria maragikwira indo ciao ikiri kuo ikorwo na namba kana ungenda kwaranĩria na ithuĩ nĩ ũkũhe namba ya thimũ no ithuĩ ungenda kwaranĩria namba ya SMS ni 22488 kĩũria ũngenda ngũrĩrie kĩrĩa kĩngĩcokerio haha kĩu gĩtangĩcokerio haha rĩ nĩ ũkũhe namba yake na ĩkũririkanagia namba yake ya thimũ nĩgetha mwaranĩrie na andũ ao nĩgetha ũgĩcokerie ciũria icio no gĩteithĩke njĩra-inĩ yaku ya kwenda kũigithia kũhana atĩa Benson nĩ kwega mũno bwana Njoroge ũrĩ okuo ĩndĩ kwega na thayũ Fahari mũhana atĩa ithuĩ tũrĩ kũrĩa mwena wa bypass yes na Ngai nĩ atũmenyeire na gatũrĩithio wega tũrĩhoega na thayũ na hĩndĩ ĩrĩa ngĩtwĩrĩgaine nĩ wanjĩrire he title ra process he title to processaga yes cia kũrĩa mwena wa Jos Kamala na the good news is that title icio ciothe nĩtũrĩkĩtie gũ process na twakorwo tũkĩcinengera aigithia gũtirĩ mũigithia wĩigithĩtie na ithuĩ kũrĩa mwena wa Jos Kamala ũtarĩ na title yake no ũrĩa ũtarĩ na title yake nĩ ũtagĩrĩte title thank you tabaka daba gutwara ta cia mira ona ndina kweka nyambio geithie muigithia wa gwaku ndio wega good news nĩ cikoragwo ci very good kuri ona ngũcio nĩ kũigua rĩngĩ ũkĩenda kũmenya kana nĩ twakĩnderivire title icio niguo nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV Inoro rucini na makĩria ma fans Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe rucini rũrũ hamarĩtwo nĩ Benson Kamau Munana CEO Fahari Homes Kenya Fahari Homes Kenya tuikuria mwena wa Kamakis bypass ugithia haria building yetagwo Kamakis Naivas building third floor office number T7 ni ugutokora hau na hihi ungenda kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya thimũ ni 0704 000 111 0704 000 111 waingira kũrĩa nenda-inĩ ya Facebook ni ugutokora ku Fahari Homes Kenya waingira kũrĩa Instagram ni ugutokora @Fahari Homes Kenya waingira kũrĩa mwena wa Twitter ni ugutokora @Fahari Homes Kenya ona waingira kũrĩa mwena wa Threads tũrĩ okũu no ugutokora kuo nyumwe getabatia nyumuri tech survey yes ni muratwara na maundu uria marathie na ũngĩingĩra na kũrĩa website ni ugutokora www.faharihomes.com na Fahari Homes ni wanjira andũ aria hĩndĩ gĩtwĩrĩgaine tondũ ndirana nĩkĩo wana ndagũcona ngũcokera kĩrĩa kĩu rĩngĩ nĩ ũranjirie he title mũra process ya Joska it is true nĩ phase ĩrĩkũ ĩno cia phase 3 icio twaheanaga ni twa processaga titles ya aria themakoretwo makĩgũra na ithuĩ kũrĩa mwena wa phase 3 na the good news nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkoretwo tũheanĩte title icio na nginya aigithia arĩa mekũrĩa mwena wa Diaspora bwana Njoroge we have dispatched over 25 titles kũrĩa Diaspora and it was very easy tondũ it only took us 6 good days title ikorwo delivered na makĩria na kũrĩa mwena wa US Washington Seattle we have delivered a couple of titles na aigithia maga confirm mena cio kumutuma mundu wa nduthi kana guthiaga atia title gukinya atia there is a good platform tuheaga DHL makagera nginya gwitũ ofici na matwaraga nginya to the doorstep ya muigithia wothe wigithĩtie na ithuĩ una rĩa mu Diaspora Ngai amũrathime nĩ gũtũnyitĩrĩra na ndingĩrĩona no kũgeithio na mũndũ wĩtagwo Dr. Boniface Ng'ang'a kũrĩa mwena wa Washington Seattle na Madam Virginia wa Njohi kũrĩa mwena wa Germany acio nĩ amwe customer acio nĩ amwe customer aitũ tũmetaga gold customers magũrĩte na ithuĩ rĩngĩ na rĩngĩ tareke njũria atĩrĩrĩ ũhoro wa wendia wa mĩgũnda ũhanĩte atĩa kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie January nginya rĩu tũkinyĩte mweri wa 3 kũhana atĩa kĩ nginya rĩera rĩa Wonjoria bwana Njoroge ke njuge bũrũri nĩ ũragĩra tondũ January andũ nĩ marĩ na expectant nĩ menda kũrora mwaka gũkorwo ikaria atĩa bũrũri wikaire atĩa no ngĩrora the real estate market it is a key economic indicator what do you want to mean kiuga atĩ it is a key economic indicator ũngĩrora RAD investments it is not a recurrent expenditure ũmũthĩ warĩa rũciũ no ũkagũra gĩa kũrĩa nĩ gĩa thira no mũgũnda wagũra ti kĩndũ atĩ recurrent it's an investment you expect to recoup mbeca icio in the future
koguo rĩrĩa ũrakora andũ matira invest mũno nĩ kũmaanisha gũtirĩ na more money circulation koguo na thirikari nĩ koragwo worried tondu andũ matirĩ na mo money ka gũtirĩ na mo rĩngĩ circulation ya mbia na gũtirĩ na mbia cia spend other than route cia spend na necessities cia invest gũtirĩ na mbia cia invest okay igakorwo people are spending more na andũ maingĩ mara borrow spend on recurrent expenditures but RAD investment nĩ koragwo very key muno tondu RAD is one of the very key factors of production niguo na tariu menye mundu aigithia tariu mundu angĩa mugunda aigithie tha ici ni aramenya wega atiriri ni kuiga araiga mbeca ire ciaraga mbeca ire muheaga cina return. It is true ungirora uigithia wa migunda na je muhano na arĩa magurite na ithuĩ ta kũrĩ mwena wa Jos Kamala twendagia 350 kindu like 1 year plus ago mwaka wa 2022 twacindagia na 350,000. If you look at the rate at which mugunda ucio appreciate it's very high. Now this year it's expected to go much higher with the during of Kagudo Road tondu ni abeti already tuko tukiaria na urikiru umuthi contractor me site Kagudo Road iratuka rugotika duo carriage matinga me haria ruai na barabara ni ciabitie kurimo koguo na ti horo ru ti ure tuga ati ni rathondekwo ni abetia na matinga me site na hekiru kingi ndacoka ndeyuria kaingi mundu akigura mugunda ri andu aria maroka kugura mugunda urona mundu arenda niki aracaria what are they looking for wa mbere bwana Njoroge na ni ngwenda komba ku request muigithia na mwiroreri akorwo na karamu na ibuku tondu ni manjiraga ngaikara ngigweta namba itu ya thimu kaingi na ngamigweta kahora nigetha makamenyita hihi nigetha megwatira ofa cia migunda ndimarika namba ya thimu ni 0704 00011 kana 0704 000 gicokia kiuria kiwete ni kimuigithia rakorwo agietha ri one kwi mundu korwo agietha handu angiseto na gucokia horo wa guseto ri ukora taria twendeirie Fahari Ridge Kithioko phase 1 he mundu wakite actually we have 2 houses constructed ciakitwo kure mwena wa Kithioko. Number 2 kwi mundu ukoragwo agietha handu ageigithia for speculation ati ugure mugunda nigetha in near future mugunda ucio gakorwo ukiappreciate ungirona muthi ubona Njoroge ri ugukora ona gitonga gaitura ri gitarago kuringana migunda ria kinayo tono ngithie oitura no igua makiwa no kimugunda kiria kinene ri ni kiangania no gitonga fulani tondu ni igithirie na speculate na right now the rand has appreciated. Number 2 kwi mundu ukorwo akienda kugura mugunda nigetha akorwo handu angirima iki ni warime mbembe no warime mboco no warime ndengũ no warime njahi no warime mahiũ make koguo akorwo ringi na motive ya co-invest in terms of kurithia mahiũ. The other one ni ati kwi mundu enda kuigithia kaigua atiriri ni ngurite Nairobi ni ngurite Kiambu ni ngurite kundu ta Kagudo Road ni ndenda kundu ta Matu ni ndenda kundu ta Kithioko Kahingi ni ndenda kundu ta Kagudo Road nigetha akorwo akiigithia ki diversify investments ciake wandirake makire ginya ni ndo wa political reasons. It is true taruko mundu ngenda guthi kurugama Malindi hadi akagura mundu akugeciria bete ni kugura aragura kumbe aragura kuu wake nigetha ona akira andu atiriri ndi wa gukona ni jakite na hau ugo ndiramenya gwitu ndu tatu and actually ungirora in through siasa Kenya ri tugane tyranny of numbers ni ukoraga ni wenda kujishit na kwanyu mucio kamita this is my stronghold correct na ungikorwo tukumete ri ni ukoraga ugekwa atia ukihurwo muno no ngithio na uthie kule mwena mpaketoni umuthi uri urakora aiko ni aige muno ni omekuo haya koguo andu aria mara ni thimu ici huragwo tondu waima haha ri tondu irie gukorwo cietwo ni andu aku kira ni gukorwo cietukite no irie ingikuhurwo andu cio marakuhuria mara urigwa mwananchi arenda ki na ni muhota gukorwo hi mugiciria guthiania na kiria mwananchi arenda as opposed ni kugurira andu mugunda. Our company na gwiciria ndanatariria na nyenda gwikara ngitarageria ni ati we are a customer centric company. What do I mean giwate ni customer centric company? We focus on customer needs. Turoraga muigithia ni kiarenda tona thiko gura mugunda handu no gakora ti ku customer marenda tugakora tugithi kuria customer marakorwo magitwitia products. So muigithia kiria arakorwo akirora taru kuria gwa Fahari tondu ni tu mind gauge muno na ni to ndago correct data to ndagwika research tukamenya muigithia ni kiki kiarenda. Number 1
muigithia wothe nenda kuyuria atiriri migunda ino murendia ri ina taito Kĩndũ kĩrĩa kĩambere kĩũragio. Kĩũria kĩa mbere. Mũgũnda ũyũ wĩna taito. Ithuĩ wa mbere tũtiendagia mũgũnda ũtarĩ taito. Na wa kerĩ tũtiheanaga certificate. Na kũrĩa gwitũ ũngĩenda gwĩka search, we give you the title, we verify. Mũigithia wothe woka kũrĩa gwa Fahari nĩ ngwenda gũkwashua. Na wahũra thimũ ĩno 0704 000 111. Njokera rĩngĩ 0704 000 111. Nĩ gũkorwo ũkĩamũkĩrwo na njĩra njega kũrĩa na wahũra kũrĩa nĩ gũkwenda kwashua mũigithia mũthenya wa ũmũthĩ mũgũnda wothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha wĩna title deed, freehold title deed, tondũ mũigithia nenda kũ make sure atĩ nĩ aragũra handũ safe, tondũ you see mũgũnda ti movable good, ti kĩndũ ũngĩgũra atĩ wĩinũke nakĩo hau mũgũnda nĩ kĩndũ ũragũra ũkaheo documents right from the offer letter to the agreement to the title in your name. Nikira kora tururia marigithĩtie na ithuĩ mwena wa Joska. Twakorwo tukimanegeria title. Arĩa mwena wa Diaspora. Turakorwo tukidispatch title ciao nginyako. Kũrĩa mwena wa Diaspora. Na gataito nĩ kega nĩkaheaga mũndũ rugari. Mũno nĩ njiguaga mũndũ aneo gataito akamba gũthiĩ gwĩcokeria ngatho. Ũndũ ũcio anga nĩ ũtũmaga mũndũ akene mũno. Nĩ gakũheaga rĩrĩ a sense of ownership na association. Ũkaigua ti kĩndũ kĩanyu nĩ gĩaku ũraown. Ona ũgĩtigĩra ciana nĩ kĩndũ ũkĩmagaĩra nĩ kĩndũ igua andũ acio nĩ wa mabanga wega. Eni rĩu ndĩrerwo twere indo iria ũtũharĩrĩirie tondũ nĩ njũĩ ndũnagĩũka moko matheri na andũ nĩ mareterera kũigua ofa yaku ya Easter. Good, no nginya tũkorwo twĩna ofa na ona itanamba kũmatari no ngwenda kũmaririkania maikare makĩhũraga thimũ ĩno magatarĩrio tondũ no tũrĩ mũkũ discuss maũndũ mothe. Mĩandĩke handũ 0704 000 111 kana 0704 000 111. Kogo ni 000 111. Nĩ hũthũ mũno. 0704. Okay, 000 111. Haya. Nĩ namba hũthũ mũno. Nĩkĩ wĩna kĩo? Ũmũthĩ ndoka na mũgũnda mũthaka mũno wĩ kũrĩa mwena wa Matu. Tũrawĩta Tulivu Gardens Phase 1. Matu. Matu. Tulivu Garden kũrĩa mwena wa Kivandini Masinga bypass. Mũgũnda ũyũ nĩ red soil. Na tũtirĩtie plot cia mũigana wa 50 by 100 plots. Ũngĩrora kũrĩa nĩ taũni ya Matu harĩa ũguo. That's a hospital. Ũngĩrora ĩyo nĩ Kivandini Masinga bypass. Na hau hetagwo Kavoya Shopping Center where there is Kavoya Catholic Church. Na mũgũnda nĩ guo cio. It's pure red soil. Ka red soil ĩno. Nĩko ka red soil kau. Ũngĩrora tũgathondekete wega. Na mũgũnda ũyũ nĩ tũirigĩte. It is gated community. No nĩ freehold. He mũndũ ũragia rĩngĩ hihi twari horo wa gated rĩ. Is it controlled? It is freehold. No ũrĩa ũngĩenda gwĩka na mũgũnda waku. Mũgũnda ũcio wothe tũthondekete wega mũno ũngĩrora. Na tĩri nĩ tĩri ũrĩa fine red soil. Nĩ kũndũ ũrona mabarabara no nĩ mathondeke wega mũno, kwĩna mĩtĩ, kwĩna andũ. Na ũngĩrora kwĩna mĩciĩ ya bata mũno. Koguo nĩ ngwenda kũ invite mũigithia oke tũthiĩ mũthenya wa Friday rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ kuo nĩ ũndũ arĩa matangĩoneka mũthenya wa Juma na arĩa matakoneka rũciũ tũgakorwo tũgĩthiĩ mũthenya wa Juma na site visit nĩ free of charge nĩgetha maũndũ maya mothe tũronania harĩa ũguo rĩ nĩ mũigithia nĩ agakorwo akĩmona na ndona kwĩna maĩ nĩ make maĩ nĩ ma community ũngĩririkana hĩndĩ maĩ marutagwo kũndũ gwĩtagwo Masinga Dam magĩtwarwo mwena wa Kitui mageragĩrio mwena wa Kivandini ko community nĩ ikoragwo hetwo maĩ koguo kũrĩa nĩ kũndũ kwĩna maĩ maingĩ mũno na hihi kũrika nĩ mũigithia ũngĩenda tũgathiĩ nawe mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Juma hũra thimũ namba 0704 000 111 na otodeo kũnjiraga kana ndoka na kĩndũ offer ndoka na niĩ kĩondo kĩembemba ta Kenya bet joka nini mũgũnda ũcio ũigana atĩa mũgũnda ũyũ it is ti ũrĩa ũigana plot igana atĩa nĩ 50 by 100 jihoru ĩrĩa jihoruka ndio andũ maroka na makinya nĩ maramenya nĩ makinya ona niĩ nĩ ndĩmateithagia because I'm confident enough. Haya koguo 50 by 100 ukendia atĩa 50 by 100 mũthĩ no nginya tũkĩhe andũ offer Easter offer tũrendia na 199 cash handũ ha 220,000 otene umaga value urendagia 220 turendagia na 220,000
wanengera ngiri 21,000 yes tukawendia na 199,000 Okay. kwi mundu kugura na cash Okay. wahura thimu ino 0704 000 111 hura thimu ino ni ukoranirie na timu itu kuria mwena wa office na ni ukorwo kigwatira ofa ino kwi mundu hihi uraigua ndangihota kuriha ciothe o hamwe twina plan njega kuringana uria woka nitu we have tailor made payment plan todo andu matihuanaine na matirathimitwo undu umwe okay wigirire ciringi ngiri 70 icio ingi balance urihe okahora ukorwo kiriha na thogora wa 230,000 handu ha 250,000 koguo nginya haria hakiria no urarengera mundu kindu no nginya tuamuite reke tu consider mundu wothe tugakuhe urihe na mieri 6 iyo ni matu 50 by 100 ne mugunda ucio ndona tiri ni wa red ni te ungi mundu angikana mugunda ucio ni red soil ni kundu ungiaka ni kundu ungireithia ni kundu ungirema na ni kundu ungispeculate kugo mundu renda ringita maisha ma handu gicagi ni handu ti haraihu muno na tauni handu angiga tuindo twake tauni handu ungigithia because ideally mugunda uyu we nduri haraihu na rami it is just few meters away from the tarmac ni hard to walk. It's a walking distance kuma haria Kivadini Masinga bypass todo wathi Kivadini Masinga bypass uge wigirwo ha commissioner hetako ha commissioner kana wigirwo mukawine wetako Travelers 3 Resort ni mukawa popular muno wetako Travelers wigirira hau uguthi nginya mugunda witu na mugunda witu nduri kiriga tondu tuirigite na tukahaka rangi koguo ni mugunda utari kiriga haya hekiria mundu areyuria njirire tondu ndamya wina indo ingĩ uharĩrĩirie gũkũ nĩ matue rĩu tarĩu ndahũra thimũ thaa ici rĩ ngaindwo atĩa nginya ndigĩre ndagĩa taito yakwa ya matu what is the process wa mbere bwana Njoroge wahũra thimũ ĩyo 0704 000 111 0704 000 111 timu itu ni gukorwo kugaidi wega mitaratara ĩrĩa mirũngĩrĩru ya gukorwo kĩgwatĩra taito yaku wa mbere ni gukorwo ikikugaidi horo wa guthie mugunda tondu twenda tugatigĩrĩra atĩ we ũragũra mugunda na ithui ni wona kĩrĩa ũragũra na ni wa confirm ni kĩo gĩkĩ ni wa confirm ni koirige tĩri nĩguo ũcio mũtune maũndũ marĩa tũraiga site nĩmo macio toima hau rĩ ũkorwo gĩsign offer letter wa sign offer letter tugakuhe kĩndũ gĩtagwo agreement tuma agreement tugakorwo tũgĩgũ take through na nĩtũrarehire kĩndũ nĩtũrarehire a good module thĩinĩ wa system citũ tondũ nĩ tũrĩ mĩtaratara tũkĩigĩte internal structures citũ cia gwĩtigĩra atĩ mũigithia na kũrĩa gwa Fahari nĩ agũkorwo agĩtĩra kana akĩrahĩra kũigithia na kambuni ĩno system itũ nĩ ĩrĩkorwo ĩkĩmahe updates regular updates kuringana na oria process ya titling ikinyite taru ndagura ri taru tuge ndoka ndaigirira ngiri 70 wajira mundu ndaigirira ngiri 70 icinge ndeheo mieri igana ona ndaigirira 70 ri ka SMS ga ukathimu-ini ni twa receive ta Fahari ngiri nugo ramina ukiriha oguo ni tondu ndi wakuona bia o muthenya ringi ngiri 1 kana ciringi 500 ri ndaikia still kanjira hari ile turatigitie 160 ri ndatigia ba uguo yathi ki update ni ndanyita koguo ni ri koragwo igikuririkania nega keep na mathabu maku uga keep track koguo tire transaction yegeko kam utari aware na tondu system itu ni uko kuhingurira account any update ya account yo egi update hanini igagutumira notification hekiru kigirira gukina kire tumandu maigue guoya ngokanga cagura brot tuoka kire ita kwase tuoka site visit yes na ngabuka gacoka gwa ninge brot yo ni rahirwo mundu ungi Kenyambe therie njugi ati kuria gwa Fahari Homes our internal controls are very strong and very firm tondu tugithi kuria mugunda tukoragwo ni turi kindu twitaga CRM na gutire mundu wi office gwitu utari na CRM installed thimu-ini yake o tore hinguraga app yaku ya M-Pesa kana kahingura app ya kiria kingi twina app ito ya Fahari thimu-ini na broti cio the score si froteto thiini wa system ino koguo riria urathura broti tuko tukirora thimu-ini ukarora app-ini system-ini broti ino ri ni nyandikira rithiti na yandikira rithiti gutire mundu wonaga broti yo none of our relationship managers
ungihota gwika any transaction with that plot. Kogo ona da buka brot ikehera ni kwehereheraga tondu ni eko kindu twetaga allocation. Okay. Kogo kona double allocation. Na ni kwenda ku encourage igithia ndemere oka kuona mugunda oka na kindu oka na kindu kana bia tondu turathii mugunda gakora ni wa book brot na ni agukenia muno ni waiga ni ukuriha no muigithio giaga okakaiga ni uri ukuriha mbere wakora we ni ariha brot ni yakatia ni adisapia koko buka ni siringi kubuku ni siringi haya ndio twarikia horo wa matu kwa hiyo kundu kungi wena indo indo ndi nacio kuria mwena wa Jos Kamara na wakeigua kuria mwena wa Jos Kamara farafara ni hindi irekwo kindu gitagwo dioring dioring ni kometua dio carriage ni guthondeka farafara igirita Thika Road na riu ti horo wa story bona njoro ngithi hale mwena wa Ruai ni ukora matinga makirima farafara magithondeka the next rain na kule mwena wa Jos Kamara mugunda witu wi hare handu hetagwo Mara Shopping Center wigire a distance of less than 5 kilometers mugunda yo tutinetie brot cia 50 by 100 o kuri ona kuo muthe ni turamahe na kindu gigwitwo offer na brot cie 500 meters from the proposed bypass ya go connect Kagudo Road na Thika Garissa Highway na no igua turali horo wa proposed riu no igua Kagudo Road turali horo wa proposed during turali horo wa matinga meke ongoing so in due course go corona farafara no korwo gikotia iguthondekwo brot ici umuthi mundu gukorwo akigura na thogora wa cash tuko tukimuhe na 470,000 urasita Zuri Gardens eto Zuri Gardens court 4 ogera Zuri Gardens ino mwana wa Jos ogera ni kodo gwake ni kodo ready for settling kwina thitima that's a transformer how niho mugunda witu wi haurona transformer ko uraigirira hau niguo cio mugunda witu ogera kwina ando makite yes so ni kodo ogiseto ya bike ni brot icio ni brot ya 50 by 100 koguo ni kodo ogiseto family yaku because it is just 45 minutes drive from the Nairobi CBD. That's really only farafara ya go connect Thika Garissa Highway na Kagudo Road. Ino unaona rudha ici. Na era proposal ekiro la mina kro e bypass. It is proposed to be tarmacked. Ati umuthi wenda kuma Kagudo Road uthie mwena wa kodo gwetwo Matuka na uthie mwena wa Thika. Yeah. You don't have to use the Thika Road. Ni ukugera mwena ucio wa farafara na iko kumiria hale handu heta ukirima mbogo. Tareke jokyo ku Joska ri guku ndona mundu no wake. Yes. Na no speculate ona kuno ni no commercial no wake ginyanyimba commercial ona commercial no wake it is a freehold title deed no uri ogeda na mugunda wako urakinyia ki mugunda ucio mugunda uyu mundu uragura na thogora wa cash turakohe na 470,000 kuno hado ha 500,000 mundu rari hana installment uko igua ni arenda tumuhe kahinda thie kahora uko na ciringi 200,000 ukoroke uigirire 200,000 yes balance ukoro kireho kahora na thogora wa 500,000 hado ha 535,000 kugo naho hena discount ona ho hena discount na mugudo the Australia na ni hindi urathondekwo kugo naguo ukorwo we fenced the Australia gutigira miguda itu yothe turendia ni gated hekiria mundu angiuria taito ciakuo ci sawa pio otoria bona njoroge gukoretwo ngitariria muigithia ndakaigwe na guoya migunda itu yothe tutigaira ntokuhe title deed freehold title deed na wenda weka search tugukuhe title ugeke search murikanie namba nigetha ndakaige kwigwatira offer ici na brot ici namba ya thimu ore ngiri micokere ni 0704 000 111 0704 000 111 na hembo ndojira ngamecokera na gikoyo kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe ha ni wega muno hindu ngi wokite haha to ni wiriga haha ri head market ndio ni kundu wanjiri wito kithioko yes head donire makinyandikira message nyingi muno tondu manjiri atiriri mundu wa kithioko wina bei ya mwananchi wa kawaida ni waninire kithioko kejuge kithioko tonyona kanyamo kanini he mundu ngihura thimu ya 0704 000 111 ne ukoro agitaririo makiria tutiagite kanyamo ro kanini na gathogora friendly na kudonire ni kundu nginya mundu age tarure mundu athiaga agaka muci wa
a typical village home. Yes. Na ukaiga nginya mburi na ng'ombe na ngũrwe na kino karithia. No ukahanda nginya njahi, mboco. Taru korwo ni ugitwo ni neighbor, ugikorwo ugitwo ni neighbor cia gwaku guku Kiambu, no utengere na kuno thio wake kahando ugure mugunda na wake na uikare. No seto. No ngeigua ringi hihi hena jeshi haria kambi iraigua nirenda kwamba kura kambi na handu ingithie irute kawira ona kuria twina brought tungikwenderia na thogora friendly kumena wa kithioko na korwo ukigwatira kanyamu gitagaku na uhote gwikuria tondo ndi gukelicit a lot of excitement ni roraga ginya na message ire iroka. Kithioko iha kithioko 30 minutes drive kuma mwena wa Matu irio along Thika Garissa highway. Oima haria Matu town ukorwo githie 30 minutes drive no na kuone red soil ni tiri mutune tiri very fertile very fertile na taru na ria magorete phase 1 ni yakora taru he mundu twakorire remete njahi na igeka wega muno. Na the beauty of these projects Wanajoroge ni tuko tukineana title icio this month tuko tukineana title icio this month cia kithioko phase 1 na phase 2 na ni radirio just the other day muigithia wothe wigithitie na ithui phase 1 na phase 2 kithioko ndenda gutariria ati mweri ntuko tukunengereria title yaku koguo entuko tukimetira titles na no goka ha kumetira title icio toguo last time ndakwirire ni tuko tukinena title cia Jos Kamala koguo title next maratathi mothe na submitted to the land registry koguo ithu twetereire okwirwo gira title na kio tangemahe tutekamba kumahe giathi tobe tucinyite uguo wendo tikagira kuka kutangathithia mugunda ha utari na title ngienda gutangathithia njira muigithia ati title yaku ati ukagira tariki fulani na nikio ninyenda gutigira muigithia ni twamutwara o kahora kahora turamuhe updates na riu na system itu ni turenda to incorporate ati ni turakuhe updates regular updates kore tukinyetie uhoro wa title processing na koguo no nyu mukenja kwendia mugunda wothe mukioka ona yoka wikarira gitike koragwo matha title irathoma Fahari Homes. Bwana Njoroge, that is one of our internal controls. Tutiendagia mugunda utari na ritwa ritu, tutiendagia mugunda tutarikaneti na mwene, twendagia mugunda turikaneti na mwene nigetha na ithu tukahota go fence mugunda nigetha tuhote gwikira value addition tondu turia we ni we mugunda ndungihota guthi gwika value addition tigwa gorogeri guita ihiga rimwe ria ihiga mutarikanetie koguo no nginya wambe urikani na mwene ukiwike development. Na niko kala migunda itu no ngithie thiini wa itura, historical search is also very important. Ono ngithie thiini wa itura riu uriririe mugunda ucio no wao ona wiki atia tona igithia rio othe migunda rio othe twendetie na ria market riu kithioko phase 1 ndonire he mundu he andu market nyumba and nobody has ever asked them any question. Gutire mundu amuririe kiuria tondu mugunda ni witu ni ithu twina title ni ithu twina kila kindu ko turakwenderia kindu kirathoma ithui. Haya wajira riwe tacokera tondu kurikira nije kurikira turarikire tutire hari kurikira wajira wina project kunako tuna project kule mwena wa Matu Tulivu Gardens phase 1 iratura dina thogora wa 199 offer cash offer price hado ha 220 installment kama dina 230,000 hado ha 250 na kuigwatira mugunda no kuhura thimu namba 0704 000 111 wadali na timu itu kule mwana office okoro okebuku gete na mugunda ni isine brought ya 50 by 100 kule mwana wa Matu na ni red soil na beino turaheana ni inclusive of title deed wale ha besha gutire besha ingi ogukorwo ukiongerera ginya ona cia wakiri it is freehold title deed. Tuna project kule mwana wa Jos Kamala kule mwana wa Kagudo Road brought ya 50 by 100 ila tuna thogora wa 470,000 cash price offer hado 500,000 wagora na installment tukakwenda na thogora wa 500,000 instead of 535,000 na thogora ni inclusive of title transfer fees ona le magorete na ithu no they can confirm that gutiri siringi ukorwo ukiongerera ona ya wakiri ona yaki hau mathogora ma ni turenda uthika hora kidogo ati Matu Tulivu Gardens ni 199,000 no tene raimaga 220,000 kogo ni discount wa heana ni discounted kwa mundu wothe ratwirorera muthenya wa nyodo wa Easter haya kogo 221 no ritha icio 220 no ruredia 199 iyo ni cash haya mundu kuriha na installment tukuko tukimuhe na 230,000 hado ha 250,000
70,000 aigirire kini getha njiririe record na kindu kinini 70,000 waigira ngiri 70 no kiundu nacio ngiri 70 ndukage guka uka na uke tugithi mugunda ngwenda kumaririkania uka na kindu nyi ubuku mugunda nigetha Jos kana ko ngwenda atia kuria Jos kana go turendia na 470,000 cash iyo ni cash handu ha 500,000 installment kwa kodi na 500,000 handu ha 535 ni kumaanisha mundu wa installment ru aragura ta mundu tore turendageria mundu wa cash tukamuhe na offer iyo ni offer ya Easter haya koguo ri mundu wa nguigirira ke kuria Joska kuria Joska no kena 200,000 na bado njidaliri oyekodo na the full 200,000 still ukatocire twaranirie tuthie tutwaranite o kahora kithioko ndirari kana tukwendagia atia kithioko twendagia na thogora wa 120,000 installment twendagia na 140,000 140,000 installment price ya 6 months na 120 kindu gigwitwo cash koguo kithioko ngoigirira ke icon 120 kithioko toigagira 50,000 icio ingi ukariha kahora na meri tandatu oko ni cash ukariha 120,000 turikane namba ya thimu muragira kwa thama macho ni mathira namba itu ya thimu kwarani na ithiwe ni 0704 000 111 0704 000 111 kana kifogo mugwanja kifogo inya kifogo emwe kiuria kingi mukoragwo ha ngwenda kurikania mwiroreri twi haria nyumba itagwo Kamakis Naivas building ogegira haria Eastern bypass ya Kamakis gutire Naivas yengi Naivas ni emwe twi haria oguo Naivas building third floor office number T7 na dauma hago ko gethi office na mwiroreri wothe we available woka kole mwena office ni ukugora nyuma dauma hande makora kole mwena office na gakena muno na kule igithia matwendete muno ona mabukaga broti etagia mafu akabuku agacoka ningi agakora broti ciake akebukite koguo karibu kule kwa Fahari Homes na asante sana ni gutunyitirira na onda diaspora igira hale mwena wa WhatsApp hura thimo tuma message na tuko tukemukira ndomereri yaku na tuko tukikuguide wega yes ndaona andu angi makuhanania ningi na riri na mureta Julius Karithi wa goko gwitu goko etagwo tina Christian njira atiriri jore muthiri ucio kari brother ya Karithi wa Inoro rangi uria wa besha asking for someone thank you muno Christina ni ndu wa ndomereri ona arethe mekuragira thank you muno mundu gwitwo munana tukamwendera mahinda mega mwithina mbere na kuigithia na kuonjorithia na ni ndu wa nginya ukakuonjorithia na ithu Inoro tutawa ndocio tari oro uguo ona gwitikira kuhuthira Inoro gukinyira customers yanyu we don't take that for granted ali twakena muno na dima haho itabita gukinya geithi mundu tagwo njogona hato wa kanjo no tohea marwa na njirite ngugeithie muno reta wira mwega muno tigira twina twi compliant tura tuhe marwa wega muno hema yanko wetagwo Bernard Njogona wa Musa ndimugeithie muno hari ori na my sister wetagwo Ateri thimoi muno na ugeithirie MCA wa Theta wa kuria Theta ningumugeithia muno asante ona kenera gakondo mageithi na ngushinda sikijire last time thank you muno keterekiria ha mundu gwitwo munana ni ndu wa gutindania na ithuĩ na gwitikira kwenjeria na ithuĩ tukurugamirwo ni kambuni ya Fahari Homes arĩa nĩ endia mĩgũnda nĩ makwe namba ya thimũ no waranĩrie nao kahinda gaka kama gwaka nthemera kwaria ũhoro wa ũnyui wa njohi na nĩ mena mũndũ wĩtagwo Charles Mũnyui no mũnyui ndanyuaga mũnyui nĩ mũthathaũri wa maũndũ mengi kama nĩ acokere biaka nĩ gatari kũraya